Mwai Kĩbakĩ aciarirwo mwaka-inĩ wa 1931 itũũra-inĩ rĩa Gatuya-inĩ mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arĩ mwana wa kĩhinganda wa Kĩbakĩ Gĩthĩnji na Teresia Wanjikũ. Kĩbakĩ athomeire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gatuya-inĩ mĩaka-inĩ yake ya mbere ya thukuru kũrĩa athamĩire thukuru-inĩ wa miceni wa Karĩma na thutha-inĩ gatagatĩ ka mwaka wa 1944 na mwaka wa 1946 agĩthiĩ thukuru wa Mathari ũrĩa rĩu ũĩkaine ta Nyeri High. Thengia ya mathomo make ma kĩrathi, Mwai Kĩbakĩ nĩ athomeire wĩra wa gwaka na mbaũ na mahiga. Gatagatĩ ka mwaka wa 1947 na mwaka wa 50, Kĩbakĩ nĩ athire thukuru wa Mang'u High kũrĩa ahĩtũkire wega. No arutire wĩra wa makanga ihinda-inĩ rĩu arĩ thukuru na arutaga wĩra na ngari cia Othaya African Bus nĩguo kũmathia mbeca cia kũmũhotithia kwĩrũgamĩrĩra e thukuru. Thutha wa kũrĩkia thukuru, Kĩbakĩ nĩ ageririe kũingĩra mbũtũ-inĩ ya borithi no ĩndĩ igeria rĩake rĩkĩhinga ihiga thutha wa thirikari ya mũkoroni kũruta watho atĩ rũrĩrĩ rwa Embu, Gĩkũyũ na Mĩrũ matigakorwo makĩingĩrio mbũtũ-inĩ icio. Ĩndĩ Kĩbakĩ akĩingĩra Yunivasĩtĩ ya Makerere bũrũri-inĩ wa Ũganda kũrĩa athomeire ũtaaramu wa mbeca ona ciĩgiĩ ũteti.